Ya ũiguano gatagatĩ kao na mwena wa thirikari. Gũkũ naguo mwena wa Kenya Kwanza ũgĩtia mũcemanio mũthĩ wa kerĩ kiumia gĩũkĩte na amemba a kamĩtĩ ya Azimio na aikari arĩa mahutĩtio nĩ ndemu ya Karemene tu kũhoya thirikari kũhingũrĩra maĩ kuma ndemu-inĩ ĩno nĩguo matherere mwena wa na kĩanda thutha wa irio ciao iria irĩ mĩgũnda-inĩ kwarahĩrwo nĩ maĩ. Nyambura wa Wamũca nĩwe mwathĩrĩri na njĩra ya ciĩko, nĩwe tũgũkorwo tũgĩteithania nake. Niĩ na niĩ njĩtagwo Kuria wa Gĩcimũ, na no ũkorwo ũgĩtũrũmĩrĩra kũhĩtũkĩra Facebook itũ ya Kameme TV Kenya kana yakwa mũndũ kĩũmbe ya Gĩcimũ Joseph. Tũkĩambĩrĩria nĩ atĩ thutha wa kamĩtĩ ya mwena wa Azimio na ĩrĩa ĩratongoria mĩario ya ũiguano gatagatĩ kao na mwena wa thirikari gũkorwo rĩu ĩrũgamĩtie mĩario gwa kahinda ka mweri ũmwe, rĩu ngwatanĩro ya Azimio nĩ ĩranĩire gũteanĩria mĩario ĩno kaimana. Atongoria ngwatanĩro-inĩ ĩno maugĩte atĩ igeria rĩao rĩa gwetha kĩhonia kĩa mateta mao nĩ rĩringĩte ihiga na rĩu ihinda nĩ ikinyu rĩa gũtacũkia makinya. Ihinda-inĩ oro rĩu, kamĩtĩ ĩrĩa ĩratongoria mĩario ya mwena wa ya Kenya Kwanza nĩ yendekithĩtie mĩhang'o ya kũmba kamĩtĩ ya IEBC ĩthiĩ na mbere angĩkorwo mwena wa Azimio ndũgekinyia mũcemanio-inĩ ũrĩa metĩtwo wa kerĩ wa kiumia twerekeire. Hakuhĩ mweri ũmwe mũhĩtũku, kamĩtĩ ya mĩario ya ũiguano mwena-inĩ wa Azimio nĩ yarũgamirie mĩario ĩno kwa ihinda, atongoria a mũng'ethanĩro makĩorota mwena wa thirikari nĩ kwaga gũtĩa mamwe ma mendekithia mao. Na rĩu mwĩhoko wothe wa kwarahũra mĩario ĩno ũronekana nĩ mũthiru, ngwatanĩro ya Azimio ĩkĩanĩrĩra ciaigana nĩ ciaigana. There will be no more talks. Kama wanataka watu wa kuzungumza nao, kuna mawakili tutatuma huko. Kama wanataka kotini, kuna mawakili tutatuma huko. Lakini kwa wananchi, mnataka nini? Hebu semeni kwa sauti, mnataka nini? Kama hiyo ndio lugha wanaelewa, basi hiyo ndio lugha tutawapatia. Akĩanĩrĩra marĩa ngwatanĩro ya Azimio ĩkinyanĩirie, mũtongoria wa kĩama kĩa DAPK Eugene Wamalwa augĩte kũgathĩkwo kwa magoti watho-inĩ wa kĩgĩna wa mwaka wa 2023 nĩ kĩonereria atĩ thirikari ndĩharĩirie kũrũmbũiya mateta mao marĩa makuruhanĩtie kũhũthĩria mũingĩ ngarama ya mũtũrĩre. Having imposed on us the punitive taxation measures contained in the Finance Act 2023 in complete disregard of our views, we declare an end to the bipartisan talks to which we had sent our delegation in the hope that Kenya Kwanza will show interest in resolving the pro-people issues, including the cost of living. Mamwe ma marĩa mathatirie mĩario ĩno rita rĩa kerĩ nĩ thirikari kwaga gwĩkĩra kĩrore irũa rĩrĩa rĩendekithagia kũrũgamio kwa mĩhang'o ya gũcaria makamishna erũ a IEBC, hamwe na thirikari kũng'athĩria kũrũgamia watho wa kĩgĩna wa mwaka wa 2023, ũndũ ũrĩa atongoria a Azimio maugire nĩ wa kũnyũrũria mũthingi wa mĩario ĩno. Wakati wa kuongea umekwisha. It is time for Inaonekana tukiregesha wanatudharau, tukikaza wanatuomba tuzungumze. Ona gũkĩrĩ ũguo, mũikarĩri gĩtĩ mwena wa Kenya Kwanza mĩario-inĩ ĩno George Murugara nĩ ahete mwena wa Azimio mũkana wa mĩhang'o ya kũmba kamĩtĩ njerũ ya IEBC gũtwarithio na mbere angĩkorwo matigekinyia mũcemanio-inĩ wa gũtwarithia na mbere mĩario ĩno wa kerĩ kiumia gĩũkĩte. It is the high time we either agree to proceed to discuss IEBC in the bipartisan talks or we allow the law to take its own course and process. This is because the country cannot be held to ransom as regards the recruitment of commissioners to IEBC. Kama haitawezekana kuongea mambo ya kupata makomishina wapya wa IEBC, tusikizane. Ile sheria iliyopo ni lazima sasa iweze kuendeleza shughuli. Murugara augĩte ngwatanĩro ya mũng'ethanĩro ĩrahũthĩra mĩario ĩno gũthatia mĩhang'o ya kũmbwo gwa kamĩtĩ njerũ ya IEBC, na kũngĩkinya matigekinyia mũcemanio wa kiumia gĩũkĩte, mĩhang'o ya gũcagũra makamishna aya no nginya ĩkambĩrĩrie kũringana na gatiba. We will now invite the Azimio la Umoja bipartisan talks side of the talks to a meeting on Tuesday, the 4th of July 2023. By this, I mean as the co-chair, I will be communicating with my fellow co-chair, the Honorable Otiende Amolo. Kamĩtĩ ĩno ya amemba 17 kuma mĩena yerĩ yombirwo thutha wa President William Ruto na mũtongoria wa Azimio Raila Odinga gũkinyanĩria gwetha kĩhonia kĩa mateta ma mwena wa mũng'ethanĩro, ũndũ ũrĩa wacũngĩrĩirie kũrũgamio kwa mĩrũrũngano. No rĩu ndariri ciothe ironania Raila na batoni yake maya gũcoka barabara. Aya nĩguo maũndũ mahana. Na tũrĩ o ndeto-inĩ ĩyo nĩ atĩ ngwatanĩro ya Azimio nĩ manĩrĩire gũcokereria mĩrũrũngano ya kũng'ethanĩra na thirikari nginyagia watho wa kĩgĩna ũrorwo kerĩ. Mũtongoria wa Azimio Raila Odinga nĩwe ũheanĩte mwerekera ũyũ. Rĩrĩ ngwatanĩro ĩno yũrĩtie a Kenya gũkorwo makĩng'athĩria ũrĩhi wa magoti na nĩguo gũtururithia muoroto wa thirikari wa gũthiĩ na mbere na kũhinyĩrĩria a Kenya. Kĩrĩndĩ gĩkĩ kĩa Kenya gĩkwĩyumĩrĩtie kĩharo-inĩ gĩa Kamũkũnji gũkũ Nairobi na mwĩhoko wa kũigua kana Azimio ĩrĩ na mũbango ũngĩteithĩrĩria kũhũthia ngarama ya mũtũrĩre. Mũcemanio ũyũ ũtabanĩtio thikũ ĩmwe tu thutha wa President William Ruto gwĩkĩra thaĩri watho wa kĩgĩna wa mwaka wa 2023 na 24 na kũhingũra mweke wa Kenya kuongererwo magoti matiganĩte. Na Azimio rĩu nĩ yanĩrĩire atĩ ndĩgũkinyũkithia thirikari thĩ, makiuga watho ũyũ mwerũ ũkĩte kuongerera mũrigo ciande-inĩ cia Kenya. Yeye badala ya kuwapunguzia ninyi watu wa chini, amepunguzia mabwenyenye wenzake wale wako na mahelikopta, amewaondolea 16% tax. Tuliambia chuma imechoka, wamekataa, wamezidi kuweka mzigo juu ya punda. Sasa punda itawapiga teke. Mũtongoria wa ngwatanĩro ya Azimio Raila Odinga rĩu nĩanĩrĩire maũndũ matanyihĩire matandatũ marĩa makwambĩrĩria kũhanĩka ma kũng'ethanĩra na thirikari, na muoroto mũnene nĩ tarĩki 7 mweri wa 7 rĩrĩa ngwatanĩro ĩno yugĩte nĩ ĩkaheana mũbango wa mĩrũrũngano guothe bũrũri-inĩ. We have to stop Ruto, and we have to stop it. We have to do it now. We must tell Ruto in no uncertain terms that he has stolen enough for the owners to notice, and he has no more room for stealing the wishes of the people. On the 7th day of July, Saba Saba Day 2023, which event will unveil a program for nationwide civil disobedience to force the Kenya regime home. Raila ningĩ nĩorĩtie Kenya kũng'athĩria kũrĩha magoti macio, gũkũ akĩũria andĩkani kwaga kũrenga aruti wĩra ao magoti marĩa mendekithĩtio thĩinĩ wa watho wa kĩgĩna. From today, we embark on a campaign of defiance and civil disobedience, which will take different forms at different times. Let us embrace tax boycotts. Let us deny Ruto the fuel. Let us deny Ruto the fuel tax by limiting consumption of petrol and diesel. Magoti marĩa Azimio ĩronekana kwaga kũiganĩra namo nĩ ma maguta hamwe na ma nyũmba, na Azimio yugĩte nĩ yageretie gũcenjia icunjĩ icio mbere ya cihetũkĩtio, no ambunge a Azimio makĩhatĩrĩrio nĩ a Kenya Kwanza na ũingĩ wa ithabu rĩao, na rĩu Azimio nĩ ĩheanĩte mĩkana ya kũngania thaĩri kuma kũrĩ a Kenya nĩguo kweheria amwe a atongoria arĩa marathiganire a Kenya. Embark on a mass signature collection to signal the withdrawal of a sovereignty from officials of this illegitimate regime, including Mr. William Ruto and all elected leaders who supported the Finance Bill 2023. We must fight. We are going to fight everywhere and anywhere until the Finance Act is repealed. Atongoria a Azimio nĩ mokĩrĩire wathani wa Ruto makiuga nĩ ũtuĩkĩte wa kũiyũterwo, ũndũ ũrĩa atongoria aya maugĩte ũreyumĩria ũrĩa thirikari ĩtarathikĩrĩria mateta ma Akenya na ningĩ kũng'ethanĩra na nyũmba cia mohoro. Ine ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri. Aya riboti ĩyo ya Kĩmani wa Ngũnjiri, mwĩroreri wa karavisheni ya Kameme TV, njĩtĩkĩria twambe tũikĩrie nayo, no nĩ ngũcokereria thutha wa ndagĩka citarĩ kũnene, na ngĩcoka ngũcoka hamwe na maya. Na aikari arĩa mahutĩtio nĩ ndemu ya Karemene tu kũhoya thirikari kũhingũrĩra maĩ kuma ndemu-inĩ ĩno nĩguo matherere mwena wa na kĩanda thutha wa irio ciao iria irĩ mĩgũnda-inĩ kwarahĩrwo nĩ maĩ. Dhahabu Microfinance Bank rĩu nĩ mokĩte na mũrurumo mũnene wa gũgũkwamũra we wĩ na bata wa mbeca. Aranĩria na Dhahabu Microfinance Bank ũmũthĩ kũhĩtũkĩra 0727 880880. Ningĩ no ũcere wabici-inĩ ciao harĩa Reliance Park, Kamakis Bypass, kũng'ethanĩra na mũkawa wa Green Spot. Sherekea nasi mwezi huu, Channel Bomba, sinema na vipindi vya kusisimua, burudani kamili kwa familia nzima. That's why I love this stuff. Sherekea nasi upate nafasi ya kushinda zawadi kila wiki kuanzia 55 inch TV, fridge na pikipiki. Treat familia na ununue Star Times decoder madukani kwetu na kwa wauzaji wetu nchi nzima. Lipia subscription yako upate nafasi ya kushinda zawadi kemkem kwenye draw za kila wiki. It's the best. Kutoka kwa familia yetu hadi yako. Asante kwa kutukaribisha nyumbani kwenyu. Star Times, furahia maisha kidijitali. Kameme TV manyitanĩire na kanitha wa Grace Chapel Fellowship Center Donholm ũrĩa ũtongoragio nĩ Bishop Dr. Jane King'ori nĩ maragwĩtĩra a Power Packed Kesha na kĩrugũrio kĩa Bishop Jane King'ori Foundation. Nĩ Friday tarĩki 30 mweri ũyũ kwambĩrĩria thaa 1 cia ũtukũ. Kĩgoco gĩgatongorio nĩ Martin Janet and the Band, Karango wa Mũraya, Shiro Ann, Chege wa Wiri na aini angĩ aingĩ. Presiding Minister nĩ Reverend Ben wa JCM. Nĩ kesha nene kanitha-inĩ wa Grace Chapel Fellowship Center Donholm ũrĩa ũtongoragio nĩ Bishop Jane King'ori harĩa Donholm, Savannah kũng'ethanĩra na Oyster Estate kũrigania na Harambee Sacco. Igongona rĩrĩ nĩ rĩgagũkinyĩra ĩmwe kwa ĩmwe kũhĩtũkĩra tabarĩra ya Kĩgoco Live thĩinĩ wa Kameme TV kuma thaa 4 cia ũtukũ. Ũhoro makĩria hũra 0790 552 300. Nĩ ũgoka na mũrata. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. Nĩ ngatho na nĩ ngatho nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũtwarana hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa ikereka ritũ rĩa mohoro matũũra-inĩ. Tũgĩthiĩ na mbere, kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ rĩu nĩ yanĩrĩire atĩ nĩ kwambĩrĩria ũthuthuria mũkinyanĩru wa ũrĩa kĩgĩna kĩa marĩhi ma NHIF gĩkoretwo gĩkĩhũthĩka na ningĩ gĩtũmi gĩa kĩgĩna gĩkĩ gũkorwo gĩgĩcerithĩrio kũrekererio kũrĩ mathibitarĩ ona thengia wa mũingĩ gũkorwo ũkĩrĩha marĩhi ma NHIF ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire rĩa o mweri. Kamĩtĩ ĩno ĩkinyanĩirie itua rĩrĩ hingo ya ũrũgamĩrĩri wa rũhonge rwa NHIF rũrĩa arĩa megwĩkinyĩtie mbere ya kamĩtĩ ĩno ona gũtuĩka nĩ mehoire maheo ihinda makĩria rĩa kũharĩria riboti yao ta ũrĩa Wambui wa Njũgũna aratarĩria. Mbere ya kamĩtĩ ya mbunge ya ũgima wa mwĩrĩ, arũgamĩrĩri rũhonge-inĩ rwa NHIF morĩtio matarĩrie ũrĩa mbeca iria irutagwo nĩ akenya cia gũteithĩrĩria kũrĩha ngarama ya thibitarĩ ikoretwo ikĩhũthĩka. Rũhonge rũrũ rũkoretwo rũkĩorotwo kumana na gũcerithĩrio gwa kĩgĩna kũrĩ mathibitarĩ, ũhũthĩri wa mbeca cia mũingĩ na njĩra njũru, arwaru arĩa mahũthagĩra kandi ya NHIF kũrĩha marĩhi ma igũrũ mũgarũ na motungata marĩa mamũkĩrĩte thibitarĩ-inĩ imwe cia andũ kĩũmbe gatagatĩ-inĩ ka mangĩ. Presentation is not acceptable. Because even when you are paying benefits, we want to see those benefits you are paying. We are paying to hospital A this amount of benefits. We are paying to hospital B this amount of benefits. We are paying to this amount of benefits. That is not, that is the information we want. Arũgamĩrĩri aya ningĩ no morĩtio makorwo magĩtarĩria kamĩtĩ ĩno. Gĩtũmi kĩiganu kĩrĩa gĩkoretwo gĩgĩcũngĩrĩria thibitarĩ cia andũ kĩũmbe ikorwo ikĩamũkĩra gĩcunjĩ kĩa 60% kĩa marĩhi ma NHIF, gũkĩrĩkana ndeto ĩno ĩkoretwo ĩgĩtabanio na njĩra ya ungumania. The complete breakdown. Even when you say that net cash generated, we want you to show us you are generating that money from where. What is priority? What is the comma date? Why should NHIF make a surplus, even have money to invest in shares, have money to give loans to hospitals, and then don't have money to reimburse hospitals? Then, on that line, Ũrũgamĩrĩri wa NHIF worotetwo kumana na kũrekereria kĩgĩna mbere ya gũtabania ũthuthuria mũkinyanĩru wa motungata marĩa arwaru mamũkĩrĩte thibitarĩ-inĩ. Ũndũ ũyũ ũkĩrĩkana nĩguo ũkoretwo ũgĩcũngĩrĩria ũhũthĩri mũru wa kĩgĩna kĩa mũingĩ. Raising issues about payment to public hospital, to public facilities. That the biggest percentage of payments to providers by NHIF goes to private hospitals. What is the denominator of capitation per provider? If you say hospital A is getting capitation, is that all it's getting, or they get capitation for outpatient, and then they also get rebates, and then they also give us specialized services? Which one is not working? Kamĩtĩ ĩno ya amemba 15 oho ĩrenda gũtarĩrio gĩtũmi gĩa kandi cia NHIF kwaga kwamũkĩrwo thibitarĩ-inĩ, ona thengia wa gũkorwo akenya nĩ makoretwo makĩrĩhĩra kandi ici gũtarĩ gũcerithĩria, na ningĩ matarĩrio mũigana wa kĩgĩna kĩrĩa gĩkoretwo gĩkĩrekererio na marĩtwa ma thibitarĩ iria ikoretwo ikĩamũkĩra kĩgĩna kĩu. They have an NHIF card. They have gone to PGH Nyeri, outpatient, admitted. Then they have to go and buy normal saline for injections at a private hospital, at a private facility, yet they paid NHIF in advance. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna. Tuthiĩ na mbere na aikari arĩa mahutĩtio nĩ ndemu ya Karĩmĩnũ 2 mwena wa Gatũndũ ya rũgongo rĩu nĩ marahoya thirikari kũhingũrĩra maĩ kuma ndemu ĩno na nĩguo matherere mwena wa kĩanda. Ũũ nĩ thutha wa irio ciao iria cirĩ thĩinĩ wa mĩgũnda yao gũkunĩkwo nĩ maĩ na imwe ciacio rĩu nĩ ciambĩrĩirie gũthũka. Aikari aya na arĩa matarĩirwo indo ciao no makĩaga gũcoka kũrĩhwo nĩ makaire thirikari na maugĩte atĩ maĩ maya ningĩ nĩ mambĩrĩirie gũtũma nyũmba ciao ciambĩrĩrie kũgĩa na mĩatũka, ũndũ ũrĩa wĩigĩte mĩtũrĩre yao hatĩka-inĩ. Gũkunĩkwo kwa mĩmera ta marigũ, mbembe, tharo ũndũ ũmwe na indo ingĩ cia mĩgũnda nĩ maĩ kuma ndemu ya Karĩmĩnũ gũthiĩte na mbere na gũthagathagia mĩtũrĩre ya aikari a Irũri, Gĩtuamba, Kĩriko na Gathanjĩ. Mĩciĩ mĩingĩ gũkũ ndĩraikarĩka nĩ heho, maĩ kuma ndemu ya Karĩmĩnũ makĩambatĩra ikĩro na njĩra nene makĩria, ũndũ ũrĩa rĩu wambĩtie gũcũngĩrĩria mĩatũka na kũiga aikari a gũkũ ũgwati-inĩ mũnene. Kũrĩa twatigĩirwo mĩgũnda nĩ twaremirwo nĩ kũruta wĩra nĩ tondũ wa ũrĩa maĩ mambatĩte. Ona mĩciĩ twĩ thĩinĩ wa nyũmba, ta rĩu nginya kwĩna mĩa, ta rĩu thĩinĩ wa macani makwa kũrarĩ na mwatũka. Rĩu ona nĩndaigua nginya guoya tondũ ndiramenya mwatũka ũcio ũrikĩte na thĩ nginya ha. Aikari macakaĩte makĩria nĩ ũrĩmi wao kũrũgama, amu mĩgũnda mĩingĩ rĩu ĩkunĩkĩtwo nĩ maĩ, ng'aragu nene ĩkĩhũra ũgeni gũkũ na gũtiga aikari marĩ ahoya irio cia nda. Tũrĩ na thĩna nĩ ũndũ ndemu ĩno rĩu ĩiyũrire yariga, na rĩu ĩiyũrire yariga rĩ, ona nĩ ĩragĩtũkora mũciĩ, nĩ yũkire nginya mũciĩ, nĩ ũndũ ona ĩgĩthiĩte ona kũrĩa matathimĩte rĩ, nĩ mokire maĩ maiyũra. Rĩu ona gĩa kũrĩma tũtirahota tondũ gũtikĩrĩ kĩndũ tũngĩrĩma nĩ ũndũ wa ndemu ĩno, no korwo no mairige no tũrĩme kũu gũtigaru, kana akorwo nĩ mararĩha marĩhe twĩke atĩa tũkĩone indo. Magana ma aikari arĩa ahutie makoretwo makĩgucania na thirikari nĩ kwaga kũmarĩha ngarama ya mĩgũnda yao, kwĩgucia kwa marĩhi gũgĩthinĩkania mĩtũrĩre ya aingĩ, amu matingĩrĩma kana gwaka mĩgũnda-inĩ yao metereire marĩhi. Nĩ twatarĩirwo tũtiaheirwo iratathi kĩ kana kĩ, matũtigire o ũguo. Rĩu ithuĩ rĩ nĩ tũrenda atĩrĩrĩ moke matwĩre atĩrĩrĩ tũrorete nakũ na tũkumĩrĩra nakũ. Ithuĩ tũngĩenda okorwo matiragĩtũrĩha rĩ, makĩhingũrĩre maĩ mathi matũcokerie mĩgũnda kĩ itũ. Ĩndĩ rĩu aikari marauga nĩ anogu nĩ gweterera amu handũ ha kũrĩhwo makoretwo maikarĩte ta maĩ marĩ irũtũ-inĩ, rũciũ rwao rũgĩthiĩ na mbere na gũcingimanio nĩ kwĩgucia gwa thirikari. Rĩu ona nĩ tũreyũria ciũria rĩ, twĩ nyama-inĩ kana twĩ twĩ nyama-inĩ kana twĩ rũa-inĩ, tondũ ona arĩa othe matũtetagĩra nĩ matũtiganĩirie. Rĩu ithuĩ rĩ, ĩno ndemu nĩ gĩkuũ. Tuonete tarĩ ũteithio harĩ ithuĩ no nĩ gĩkuũ. Thutha wa kũinio gĩcandĩ kwa ihinda iraya, aikari rĩu marauga nĩ meharĩrĩirie gũcokereria ũrĩmi, magĩetha thirikari kũhingũrĩra maĩ ma ndemu ĩno, ikinya rĩrĩa rĩngĩkinyanĩra rĩa gũcũngĩrĩria thĩna mũkĩrũku wa maĩ, ũrĩa aikari a Juja na Ruiru kũrĩa maĩ ma ndemu ĩno manyuagwo. Tũkwenda niĩ nĩ ngwenda no nyende njĩrwo atĩrĩ nĩ Karĩmĩndũ Dam 2 kana Athi Water na makĩria CS wa maĩ Michael Michael Mwangi Thũita niĩ no nyende matũtarĩrie wega biũ matwĩre atĩrĩrĩ marenda ndemu ĩno ĩthire ĩrĩ andũ aigana tondũ nĩ mathire rĩu nĩ makuĩrĩire andũ atandatũ haha ndemu-inĩ ĩno o tũkĩonaga tũrĩ o haha. Arũgamĩrĩri aikari arĩa ahutie nĩ ndemu matongoretio nĩ Paul Mwangi mahete thirikari thikũ mũgwanja kũrekereria marĩhi ma aikari arĩa ahutie, kwaga ũguo mahande cira igoti-inĩ makĩenda igoti rĩathane ndemu ĩhingũrĩrwo. Maĩ macio mahingũrĩrwo nĩgetha manyihanyihe matige gũkinyĩra andũ a karĩma ĩno. Okorwo ti ũguo andũ marĩhwo marĩhi marĩa matigarĩte. Kwambatĩra gwa ikĩro cia maĩ ndemu-inĩ ya Karĩmĩnũ gũthiĩte na mbere na gũthagathagia mĩtũrĩre ya aikari a matũra maya rĩu makĩhoya ndemu ĩno kũhingũrĩrwo kuma itũra-inĩ rĩa Irũri Gĩtuamba gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gatũndũ ya Rũgongo kaunti-inĩ ya Kĩambu. Rĩtwa rĩakwa nĩ Matthew Ndung'u. Aya tuthiĩ na mbere na mbunge kuma kaunti-inĩ ya Murang'a nao nĩ matetetie kambuni ya ũheani wa motungata ma maĩ ĩrĩa yũĩkaine ta Athi Water Works makiuga atĩ nĩ ĩkoretwo ĩtegwĩkĩrĩra mũno makĩria tabarĩra cia maĩ thĩinĩ wa kaunti ĩno mũgarũ na ngirimiti ĩrĩa mekĩranĩire hingo wa waki wa tabarĩra ya Northern Collector Tunnel. Matongoretio nĩ mũmbunge wa Gatanga wa Kiria Edward Mũrĩu, atongoria aya ningĩ nĩ morĩtie President William Ruto akorwo akĩingĩrĩra na abunje bodi ya Athi Water na nĩguo yũmbwe werũ kũringana na watho. Kwaga ũguo atongoria aya nĩ megũkorwo magĩthiĩ igoti-inĩ. Makĩaria na andĩki a mohoro gĩikaro-inĩ kĩa mbunge, atongoria maugĩte tabarĩra nyingĩ cia maĩ iria ciambĩrĩirio hau kabere na itanyĩtwo kũguna mũingĩ wa Murang'a nĩ irĩkĩtie kũrũgamio hatarĩ gĩtũmi. Kũringana na mũmbunge wa Kangema Peter Kĩhũngi, makĩria ma ciringi birioni 1.1 cia tabarĩra ici nĩ irĩkĩtie kũhũthĩrwo na tabarĩra ingĩ kaunti-inĩ cia Kitui na Machakos, kuona mũikarĩri gĩtĩ wa bodi ya Athi Water Works aumĩte mwena ũcio. Nĩ twambĩte gũkira appointment yekwo tondũ tweciragia hihi maũndũ nĩ magũgĩthiĩ wega, no hĩndĩ ĩrĩa tũronire chairman interest ĩrĩa enayo nĩ kuoya mbeca iria ciĩkuo, tũramenya ithuĩ nĩ gũthira tũrathira ta ateti arĩa mathurĩtwo thĩinĩ wa Murang'a na thĩinĩ wa basin ya Athi Water. Kĩhũngi nĩongereire kuga tabarĩra ici ciaiguithanĩirio gatagatĩ ga thirikari nene na atongoria kaunti ya Murang'a hĩndĩ ya waki wa mũhunguru wa Northern Collector Tunnel ũrĩa ũtanyĩtwo kũrehe maĩ Nairobi kuma Murang'a na ũkũhũthĩra mũigana wa ciringi birioni 26. Rĩu atongoria nĩ morĩtie mũtongoria wa bũrũri ndagĩtarĩ William Ruto abunje bodi ya Athi Water nĩguo kũgĩe na mweke wa kwamũra bodi ĩngĩ kũringana na watho ũrĩa ugĩte arũgamĩrĩri a bodi ĩyo magĩrĩirwo nĩ gũkorwo maumĩte icigo iria iheanaga maĩ. Issue ya Athi Water ĩikarĩrwo thĩ wega na gũikarĩrwo thĩ nĩ board members tondũ nĩ atano peke yake na region ĩyo ĩna county ithatũ kwambe gũkorwo chairman akuma thĩinĩ wa region ĩyo na mũno mũno kũngĩhota kaume Murang'a kana Kiambu tũiguithanĩrie ũguo tondũ ithuĩ nĩ ithuĩ tũrahe Nairobi maĩ. Board members acio matiraikara thĩ na atongoria arĩa athure tondũ ithuĩ twĩ macinani twĩ mathĩna marĩa mena andũ matiraikara thĩ na andũ arĩa me macinani nĩgetha mamenye thĩna wao wĩha. Arĩa docket ĩrĩa yacagũrirwo gũka gũtũnyitĩra gũtũhe maĩ nĩyo ĩratweheria maĩ nĩyo ĩratweheria project citũ mbeca icio cieherete. Mangĩ ma maũndũ marĩa mendekithĩtio nĩ atongoria aya nĩ mbeca icio icokio nĩguo tabarĩra icio ithiĩ na mbere, ũrũgamĩrĩri wa kambuni ĩyo ũmbwo werũ na ngirimiti iria ciaiguanĩirwo hau kabere ithingatwo. Oho ambunge aya nĩ macakaĩte kuona kaunti ya Murang'a no maĩ ĩheanaga Nairobi no mũingĩ wa mwena ũcio ũtigagwo ũkĩnyarirĩka nĩ wagi wa maĩ, makiuga rĩu matigwĩtĩkĩria ngero ĩno ĩthiĩ na mbere kũhanĩka. Tũtangĩrekereria nĩ maĩ maitũ mathiĩ na mbere gũka Murang'a, mathiĩ na mbere gũka Nairobi na andũ aitũ maũndũ marĩa tũiguithanĩirie mage kũhinga tondũ that's a political suicide tũreka thaa ici. Thĩna wa maĩ Murang'a gũtirĩ, gũtirĩ constituency ĩtarĩ thĩna wa maĩ. Na nĩ mũĩ maĩ mothe maumaga Murang'a, nĩ ũndũ nĩ ũndũ ũratwĩkĩra ruo. Mĩario ya atongoria yũkĩte o rĩrĩ rũhonge rwa kũhũrana ungumania gũkũ bũrũri-inĩ EACC rũrutĩte riboti ya kuonania harĩ kambuni ithano iria iheanaga motungata ma maĩ kaunti-inĩ ya Murang'a, no kambuni ĩmwe tu ĩkinyanĩirie ikĩro cia kĩwatho. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Njoroge wa Kĩmani. Na mabũrũri ma Kenya na Zambia rĩu nĩ mambĩrĩirie gũkinyanĩria ngirimiti ithathatũ na iria mekĩranĩire kĩrore mwaka wa 2022, na ngirimiti ici ciekĩranĩirwo gatagatĩ ga thukuru wa gũthomithania kothi cia ũrugi na maũndũ ma ũgendi wa utarii oro ũndũ ũmwe na thukuru wa gũthomithania kothi o ta ici kũrĩa bũrũri-inĩ wa Zambia. Minista wa ũgendi wa Zambia Rodney Sikumba marĩ hamwe na mũikarĩri gĩtĩ wa kanjũ ya thukuru wa utarii David Wamatsi maugĩte atĩ ngirimiti ici nĩ igũteithĩrĩria gũthondeka mĩeke ya mawĩra. Today we are extremely delighted and excited to have our counterparts from Zambia, who have paid a visit to us in a bid to reactivate an MOU that we entered into with them last year. So we have with us the Minister for Tourism from Zambia, flanked by the Deputy Chair of the Board of Governing Council of the Zambia Institute of Tourism and Hospitality Studies, together with the High Commissioner for Zambia in Kenya. And therefore today was a very big turning point for the MOU, because we basically kick started life into it in agreeing on the modalities of implementing the MOU, which seeks to confer enormous benefits on both this Hospitality Training Institute in Zambia and the Kenya Utalii College. We have a similar institution in Zambia such as Utalii, but obviously not at this grand scale. Thank you very much. I'm very excited to see the scale at which this institution is at, but also to make sure that even the faculty themselves, teaching staff, it's always good to cross-pollinate. Most of you might not be able to know what Zambia has to offer, but I think we have an opportunity to get as many people as we possibly can to Zambia and vice versa, so that we see that those children who we get to train would be able to be assimilated not only for the two countries, but also for exports. I learned from here today that some of the students who actually graduate from Utalii Na macio nĩmo tũgũkũharĩrĩirie thĩinĩ wa ikereka ritũ rĩa mohoro matũra-inĩ mangĩ ũkũmamũkĩra thutha wa ithaa 1:30, ũguo nĩ kuga nĩ thaa 3 cia hwaĩ-inĩ. Thiĩ na mbere na gũkenerera wĩroreri wa tabarĩra iria cikũrũmĩrĩra. Niĩ njĩtagwo Gĩcimũ Tuma na mwarĩ wa Wamũca. Kwaheri. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Looking for quality tuition for your child? Mwalimu Plus Online Tuition offers an interactive learning experience. Grade 1 to Class 8 learners are taught by expert teachers live on video. For only 120 Kenya shillings per class, your child gets to experience the best online education. Don't